Guciarwo na ugima wa mwiri kana mundu ari kionje ni wendi wa nyene na kwoguo wonje ndwagirirwo kuoyo ta kiremithia wikini wa maundu matiganite. Murithini umwe wa athaki a gibũrũri aria marathi Kigali Rwanda ngucanio cia kweherania muthako-ini wa sitting volleyball wareme na wathe ni ndwa mathako mathi maria mehariririo mwaka turorete. Mithako ya walemavu kana mithako ya cionje ni ikoragwo imeritu hanini. Ona gutuika tutingiuga ni tutiganagirio tondu thirikari ni ikoragwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Ona ta riu ni turi onao ni matuhete nginya tigiti wa guthie Kigali Rwanda guthie kuwakilisha Kenya gu qualify World Cup nigetha tuthie tuga qualify guthie 2020 Tokyo Japan Olympics. Mbitika ici cingĩharĩrio gũkũ bũrũri-inĩ no nĩ ciacokerio igĩthamĩrio Rwanda ta ũrĩa kocha Juma aratumenyithia. Kenya ilifanya hesabu ikaona ni rahisi kutuma timu nje kuliko hao wenyewe wa host, na wakakubali watatutuma twende tucheze nje badala Kenya host. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere bũrũri wa Kenya kunyita itemi mathako-inĩ maya, kuona mwaka wa 2015 bũrũri-inĩ wa Morocco marĩkirie marĩ namba 3 arume nacio Nyarari ikĩrĩkia irĩ namba 2. Gukorwo na wathe ni wendi wa nyene na tikuga atĩ mũndũ agĩka maũndũ marĩa marĩ kũna andũ arĩa marĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Kuona aya marĩ na wathe na nĩ marathaka muthako merutĩire na ngoro yothe. Ngiribatĩra metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena yakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.